Andũ aya mũgwanja maikĩtio ngono frigisheni-inĩ iria ikoretwo igĩtabanio cia gwethana na arĩa maratheremia biacara ya gũthithia kamari makĩhũthĩra macini ici ngananie. Frigisheni ĩno ĩtongoretio nĩ komanda wa borithi kuma mwena ũyũ Paul Busoro, kũrĩa macini 10 ihithũkĩtio o hamwe na mĩthemba ĩtiganĩte ya tũhiũ tũrĩa kũratuĩka nĩtuo tũkoretwo tũkĩhũthĩrwo nĩ mĩkora ĩno kwagagia mũingĩ wa mwena ũyũ na kũmaiyĩra. Huyu mtu akiwa na hii kitu atakutisha na punde si punde atakumaliza. Kazi yake ni kufanya hivyo na kumaliza. Sana sana kuna ile area ya kusafisha magari. Mtu anawacha gari yake ikisafishwa, akienda ukichukua anakutana na vijana ambao kuna vitu kama hii ni hatari. Busoro augĩte mbeũ njĩthĩ aingĩ mũno makĩria anake kuma mwena ũyũ nĩ marananga mbeca cia o hamwe na cia ciari rĩrĩa marathi gũthaka na macini ici ngananie, ũndũ ũrĩa kũratuĩka nĩguo ũracũngĩrĩra wĩkinaĩ kuongerereka, kuona anake aingĩ rĩrĩa maga mbeca cia gũtha maraingĩrĩra biacara ya kũiyĩra mũingĩ. Mali zingine zote ambazo ziko na vitu ya casino, gambling materials, tutazivamia. Wananchi wapate habari kwa sababu zinahujumu uchumi wa nchi na zinafanya vijana waingiwe na tamaa ya kutaka kuiba, especially wakati msimu wa holiday. Hĩndĩ ya frigisheni ĩno oho borithi nĩ maraikirie ngono mwanake ũmwe ũrĩa ũranyitirwo na mũcinga mũthemba wa pistol, gũgĩtuĩka mwanake ũyũ no ũmwe wa nyanake iria ikoretwo ikiagagia mũingĩ wa mwena ũyũ. Mwanake ũyũ nĩ arĩgĩrĩirwo gũkinya igoti-inĩ kiumia gĩkĩ tũrorete gũkũ ũthuthuria ũgĩthiĩ na mbere. Beretta ambayo imekuwa pia recovered na risasi moja, mwenyewe ako ndani na ako na kesi zingine ambazo zinaendelea na wengine, na hii simu zote mtu anaweza patikana na gani hii simu zote na si fundi wa simu. Borithi kuma mwena ũyũ wa Igembe nĩ merire mũingĩ nĩ magũthiĩ na mbere kũhungura matũũra matiganĩte kuma mwena ũcio nĩguo gũtigĩrĩra nĩ mahũrana na wĩkinaĩ kaimana, na oho mũingĩ nĩ ũrĩtio ũrutithania wĩra na borithi na njĩra ya kũhũra riboti rĩrĩa marekwĩra mũndũ nĩ mũkora. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Kate Muthoni.